Mwena wa Kiadai wa dini ya Faragwe kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo gavana Waiguru ekinyitie kuhingura thibitari mweru niguo kugacĩrithia ũtungata wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ wa dini ĩno. Waiguru ambĩrĩirie na gũkĩrĩra atongoria kaunti-inĩ ĩno arĩa mambĩrĩirie kũhũra ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akĩmoria mahorere kuona kũrĩ na mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte. Kwĩna arĩa marauga tuthie mwena ũyũ, arĩa angĩ makauganga Kirinyaga yothe nĩthiĩte mwena ũrĩa. Keide mwĩre, it's too early to tell. Ndũngiuga ũmũthĩ atĩ nĩ ũramenya mwena ũrĩa ũgathio. Nĩ ũndũ kĩũndũ kĩmwe gĩgĩkĩka mũthenya ũmwe, maũndũ mothe meke atĩa? Macenjie. Ruling ya igoti ĩmwe yahota gũcenjia maũndũ mo. Waiguru augĩte mũtongoria agathurwo nĩ wĩra ũrĩa arutĩte ĩrĩ ti inegene rĩa ũteti wa kũhũra tabarĩra cia thirikari. Acio marenda gwetha itĩ cia gũthiĩ na igũrũ nĩ methe na mena haki ya gwĩka atĩa? No gwetha na maheni, kwĩna mũthenya ũkaria maheni ũcokerio na kahinda kau nĩ gegaka atĩa? Nĩ gagakinya. Waiguru ũrĩa ũrĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa mũthia ta gavana wa Kirinyaga augĩte no agakorwo ũteti-inĩ wa Kirinyaga mwaka wa 2027 na gũtirĩ mũndũ ũkũmwenyenya arĩ wĩra wake wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Ndamwĩra ũhoro wa wĩra, nĩ ũndũ andũ nĩ marĩũragia nĩ wĩra ũrĩkũ, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tũraria Kenya ĩno ũtarauga marenda mũtongoria ũrĩa ũkũmateithia ta mũingĩ wa kũrĩa athurĩtwo. Ithe tiguo? Na harĩ ũteti wa bũrũri, Waiguru augĩte ndarenyenyeka itu-inĩ rĩake rĩa kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuona mũingĩ wa Kirinyaga nĩguo ũragunĩka. Nĩ mwatuohera nĩ gwa gũka rĩrĩa mwetereire tũke. Ithe rĩu mũtiakena nĩ ũndũ nĩ twĩ gũkũ. Na ndĩrenda kũmwacuo tũngĩhingũra thibitarĩ ĩno mathabu marĩa twĩkĩte, ndĩna hakika atĩ gũtirĩ mũthenya mũgoka gũkũ mũkore gũtirĩ na ndagĩtarĩ na gũtirĩ na ndawa. Nĩ ũndũ wĩra nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ warĩtie na wĩ mũbange. Thibitarĩ ũyũ wa Kiadai ũtanyĩtwo gũtungatĩra mũingĩ wa wadi ya Faragwe na kũnyihia thabarĩ ya gwetha ũtungata wa ũrigitani. Mũnini wa gavana Wachira Gĩthanda agĩtũgĩria wĩra wa thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Hospitali hii itahudumia wananchi wa Kiadai zaidi ya 5,000. Kumekuwa na watu wanaenda mbali sana kwa sababu ya huduma ya afya, lakini sasa watakuwa wanakuja hapa karibu. Atongoria makoretwo makĩhũra tabarĩra cia thirikari ya kaunti magĩtũngia ũregani mũnene nĩ mũingĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Faragwe gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.